Ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ na ndamenyaga atĩ ndoĩ. Watũire ũtoĩ na nduoĩ nduoĩ na ndwamenyaga atĩ ndũĩ. Na ndwamenyaga atĩ ndũĩ. Yeah. No? Hmm? Ndũĩ kana ndũĩ na ndũngĩmenya kana nĩ ũĩ na ndũĩ kana nĩ ũkamenya. You cannot fathom. You cannot. Why am I saying this, church? Wacipora tiga kũngũrĩra maitho ũguo ũrenda kũngũrĩra. Hmm? Hmm? On Wednesday last week. Wednesday last week, I remember very well. Apostle akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, hey, guthũka. Guthũka ũkayore. Kayore Junction. Hmm? Na ũke na acirika ta atano ũguo, he maũndũ ndĩrenda twarĩrĩrie. He athũngũ mokĩte gũcera kwa Apostle. Four of them. Maumĩte kũrĩa gwĩtagwo Australia. Australia. Magoka kũgeithia Apostle. Mena ũndũ marenda gwĩka in this ministry. The Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center. Kanitha ũyũ nĩ ũgũteithio nĩ athũngũ kuma mũrĩmo. That is after the discussion that we had on that day. Ngiuma haha wega, ngĩra Kĩmemia, today will allow you ũtũkuĩre pickup ĩrĩa yaku. We will allow you. We will risk our lives. Huh? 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 The chairman will risk his life to be carried by that unroadworthy pickup. I, Mr. Gamini, Mr. Mwalimu, nyina wa Sipora na nyina wa Njeri, na Kimemia the driver now. Twakinya kũrĩa, tũgakora athũngũ, four of them sitting over there. Twathiĩ kuonio around those corridors, tondũ Apostle nĩ arekire renovation. Tũgakora Apostle ena a new aquarium. Aquarium. Rĩu kamwenji nĩ ũkũrigwo aquarium nĩ ndũ na kang'ethia ũũ mwĩna Morris. Nginya we Morris ndũĩ na nĩguo thomete. Yeah, I've never seen that. Aquarium. Aquarium in this case nĩ kanyamũ gathondekagwo ũguo handũ along the corridors or inside the house or in offices, big offices. Nĩ ũgũkora kanyamũ kau. Na ũngĩkora kambuni ĩtarĩ kanyamũ kau, advise them accordingly. Maige aquarium. It is a nice thing for decoration. Gagaikio thamaki hau thĩinĩ, thamaki ndune, cia blue, cia yellow, cia colorless, cia indigo, cia violet, all those colors. And we saw it is a nice thing. Kĩmami akaruta thimũ akahũra selfie nacio. Atũmĩre mũka, mũka mũgane. I've never seen that. Yeah. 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 And as we were sitting for that meeting, Gamini akauga atĩ nĩ araigua gũthiĩ bata. Akauga, excuse me. Agacomoka ũguo, na niĩ ngamenya, my instincts told me, go and look what he is doing. Ngathiĩ ngakora Ngamini athondekete nduano na rũrigi rwake rwa iratũ. Aratega thamaki iria ci thĩinĩ wa aquarium. I have never seen that. Huh? Agacinyita ũguo, agaikagia mũhuko. Ndĩmũrorete ũguo aratega thamaki ici ithatũ. Hau thĩinĩ hena thamaki ingĩ inya. I've never seen that. Huh? Nĩcio arang'ang'ana nacio. Thamaki ciona aikia guoko ũguo nacio cikora mwena ũrĩa ũngĩ. Hakuhĩ nginya thamaki ciambĩrĩria kuga mbu. And this creature could not see me. Ndĩreta apostle. Ndoka ndamwĩra apostle wĩikaire hau na thamaki ciaku nĩ gũkarangwo irenda gũthiĩ gũkarangwo. Hmm? Twacoki tũgĩcoka hau tũrakora ningĩ atigĩtie thamaki igĩrĩ hau thĩinĩ. Tũracirutũrũra mũhuko ũguo, tũracicokia hau maĩ-inĩ. But oh unto us, they were all dead. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũhuko wa ngamini ũngĩaga mbakĩ. Ciĩ hau thĩinĩ ikanungĩrĩrwo. Na samaki, according to science, thamaki ndĩngĩikara handũ he mbakĩ. Yeah. So this church Nĩ ekũgũra thamaki icio. And there is no sponsor who can accept to do that. Gũtirĩ sponsor wa kanitha ũyũ ũngĩtĩkĩra. So ladies and gentlemen, it is up to us. O mũndũ arute 800 800. Kamwe kaumaga 800. Gathamaki kaigana ũũ. I've never seen that. Choir, come and sing. Na wewe wĩcirie tũgũikarania nawe. Creature. You are a creature. I've never seen it.